Ngatho, ngatho, Gathoni wa Njihia mwĩna Mũruna Gĩcimũ Joseph, na gũkũ Mũrang'a ndĩrenda kũigua ona njĩra nguhĩ kuma kũrĩ aikari. Kuhĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro TV, tabarĩra ya uge waku wanjĩtie na marĩtwa maku, ũnjĩre hihi ambunge magĩthiĩ gũikia kura mũthenya wa rũciũ igũrũ rĩgiĩ kweheria mũnini wa president, woni waku nĩ ũrĩkũ? Mbere njĩtagwo Bernard Kabuti wa Njũgũna. Ambunge mathondekete motion ya kũingata munini wa president o rĩrĩa marathurirwo moke maturutire wĩira, o rĩrĩa arathiĩ gũkaĩra andũ a macani, gũtetera macani na gũtetera andũ a kahũa na iria na maũndũ makoneka, maciaro nĩ monekete rĩ, nĩ ũndũ wa tamaa yao rĩ, maramwambĩrĩria kũmwethera mahĩtia nĩgetha mamũingate matwehererie. O rĩrĩa maratigĩte maheo ndeto ndũmĩrĩri iria maheirwo makĩrakũrĩkania nao marone wega nĩ mamaingate. Na niĩ ngũmera atĩrĩrĩ, na manyite wega, mũndũ ũrĩa ũtarĩ wehia na ũrĩa ũtarĩ na mehia agakorwo wa mbere kwandĩka motion gũcaina kũrĩa kana kũbũtie Rigathĩ Gachagua ainũke. Thank you, thank you, thank you. Oguo tu. Na njĩra nguhĩ, nawe ndikĩũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ rĩa mbunge magĩthiĩ gũikia kura? Okay. Niĩ ta mũikari wa Keno njĩtagwo Mika wa Daudi, niĩ ũrĩa ingĩhoya president wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ arore ambunge ake, tondũ nĩwe wĩna hinya wa kũhota kũmakania. Tũtirakĩrwo nĩ motion ũyũ ũrathiĩ na mbere, tondũ motion ũyũ rĩ ti motion wa gwaka bũrũri, nĩ kũũthũkia marenda gũthũkia bũrũri witũ, na bũrũri witũ nĩ wa thayũ na twamaneire wĩra matũrutĩre, rĩu nĩ maratũhĩtĩria ta wananchi. Thank you, thank you. Ndĩkĩrĩrie na mũgambo wa mũtumia, hihi ona njĩra nguhĩ woni waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ, deputy president, kwa marĩtwa njĩtagwo Eunice Wanjirũ Thuku, ndutagĩra wĩra gũkũ Keno. Niĩ woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ, president na deputy maikare thĩ maranĩrie na maiguane, tondũ kuma twamathurire na wendo mũnene mũno, na kuma rĩrĩa twamathurire gũtirĩ wĩra matũrutĩire, no siasa, no siasa. Kamati angĩaria maiguane, makiranĩrĩrie, mĩaka ĩno yao 5 ĩrĩke, matũkore 2027 tũmatuĩre cira. Nĩ ngatho, nĩ ngatho, na nĩ uge wa aikari a Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Ngĩgũcokeria mwaro mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira.